Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ ciana cia Ngai na maũndũ ma ũteti. Ĩ ndĩramenya ko nĩ kũrĩ ũndũ ũtũmaga andũ mahĩngĩcane, mamenane, ĩ na makorwo mena differences nĩ maũndũ ma ũteti, na nĩkĩo tũrarora ũhoro wĩgiĩ ciana cia Ngai na ũteti. Ũteti rĩ, Ngai nĩ akoragwo involved na maũndũ ma ũteti, kana twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa guoka maũndũ ma ũteti? Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũrarora, na macio nĩmo maũndũ marĩa tũracũthĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere na topic ĩno ya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka tũhana ta ciana cia Ngai maũndũ-inĩ ma ũteti. Ira nĩ tũronire atĩ Ngai ndakoragwo na political party. Amenya nĩ kũrĩ andũ maigaga Ngai e mwena witũ, ĩĩ Ngai nĩ aranyonirie gũgũthiĩ gũtariĩ kũhana. Kũu nĩ kwĩhoka mũndũ, na unfortunately reke njuge andũ arĩa mekaga ũguo nĩ mohĩtagia, tondũ Ngai ndakoragwo na any political preference. Na nĩ tũronire ira rĩrĩa Joshua arĩ hakuhĩ gũtharĩkĩra Jericho, na eciragia Ngai akiuga aca, mũraika ũrĩa watũmirwo nĩ Ngai amwĩrire, ndirĩ mwena wanyu na ndirĩ mwena wanyu wa watho cianyu, niĩ ndĩ Ngai na nũmaga na kĩhoto, nũgamaga na ma. Ũguo tiga gũtinda ũgĩtuĩra ĩ Ngai e mwena wanyu, ĩ mwathani bĩba, gũtirĩ. Maya nĩ maũndũ ma ũteti ma advancaga kosi ya andũ, na tũrĩa tuonire mũthenya wa mbere, Ngai ndombire mũndũ athagwo nĩ mũndũ, Ngai ombire mũndũ nĩgetha amwathage. Ũguo nĩ wega ũtanamba gũtuĩra nĩ mwena ũrĩkũ ũrasupport kana gũtariĩ kũhana atĩa, hoya Ngai, matha Ngai nĩgetha agũtongorie, na ũmenye Ngai nĩ ahũthagĩra tha cia arata aku, nĩ ahũthagĩra kinya thũ ciaku ku advance course yaku. Hana ta mũndũ wa Ngai Musa akĩrereirwo nyũmba-inĩ ya Firauni ona angĩkorwo arĩ thũ yake. Ũguo nĩ ndenda gũkwĩra atĩ Ngai ndakoragwo na political party, ekaga atĩa, asupportaga. Ũkĩhoera candidate waku, hoera arĩa angĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra nĩgetha athondeke maũndũ maku. Amen. Ngai angĩrogocwo. Rĩrĩa tũthiĩ na ndereti na mbere na ndereti ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrenda tũrore rĩrĩ, rĩu gwoka maũndũ ma politics rĩ, we wagĩrĩirwo nĩ kũjoin kĩama kĩrĩkũ? Ĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũjoin? Nĩ political movement wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ atĩa? Ĩ nĩ campaign ĩrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na maũndũ ta macio? Hana ta mũndũ wa Ngai, which political position wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ alliances. Which alliance should you form? Nĩ alliance, na alliance nĩ rĩrĩa andũ moka hamwe, ti atĩ nĩ tondũ nĩ metĩkĩtie ũndũ ũmwe, ti atĩ nĩ tondũ mena muoroto ũmwe, no makĩria maroka hamwe nĩ ũndũ wa convenience, ĩ nĩgetha meke maũndũ hamwe. Na nĩ wega tũyũragie ta andũ a Ngai, tutanathiĩ rĩ kũjoin alliance ĩyo rĩ, tutanathiĩ kũjoin coalition ĩyo rĩ, nĩ wega twĩyũragie atĩrĩrĩ, wendi wa Ngai igũrũ rĩgiĩ move ĩyo rĩ ĩhana atĩa? It is very important, tondũ Ngai nĩ akoragwo interested na maũndũ marĩa tũreka thĩinĩ wa siasa. Nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take, na maita maingĩ Ngai agĩkũrora no akũrore ũhana ta individual, no rĩrĩa wĩyohithania na andũ, especially ũndũ ũtoĩ muoroto wao, ndũĩ maũndũ marĩa metĩkĩtie, ndũĩ maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ, unfortunately no wĩthirime mũtino. Nyendaga kwĩra andũ atĩ Kora na Dathani rĩrĩa mokĩrĩire Musa, andũ erĩ no magwatagwo, no maandĩko nĩ maigaga na thiritũ wao. Maandĩko nĩ maragia ũhoro wa thiritũ. Nĩ kũrĩ andũ tũĩ marĩtwa mao na tũtikamamenya, no reke ngwĩre, nĩ ũndũ wa kũjoini kĩama gĩa Kora na Dathani, mekorire marĩ othe makĩmerio nĩ thĩ, arĩa marĩ active ona arĩa marĩ silent followers. Nĩguo maandĩko matwĩraga. Ona mũndũ witũ Akani, rĩrĩa gwakinyire kahinda ahũrwo na mahiga, tondũ nĩ athire akĩoya indo iria ciarĩ nyamũre na nĩ erĩtwo ndageke atĩa, ndagacioe, maandĩko maigaga Akani ndakuire wika. Ndĩrakwĩra kinya atumia ao na andũ ao othe moraganĩirio hamwe. Ũguo nĩ wega ũkamenya atĩ maita maingĩ judgment ya Ngai ĩngĩũka na wĩ thiritũ-inĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩ njega, no ũringwo kĩboko ĩ ona angĩkorwo tiwe uma leader. It is very important tũgakoragwo twĩ careful nĩ alliance irĩkũ tũrajoin, nĩ andũ arĩkũ tũranyitanĩra nao, nĩ kosi ĩrĩkũ tũrarũgama nayo. Kosi ĩno rĩ, yumanĩte na Ngai? Nĩ Ngai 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 thĩinĩ wayo? It is very much important ndũgeke ũndũ nĩ ũndũ wa emotions. Arata akwa makĩrĩ kuo, akĩrĩ guo ndĩraigua ĩhĩ ũndũ ũcio ũraigua rĩ, na arata aku me kũu rĩ, is it God's will for you? Nĩ wega mũno ũkeũragia ciũria icio. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ ibuku rĩa Isaia 30 mũraini wa mbere, na nĩguo maandĩko maugaga, Jehova ekuga atĩrĩ, na nĩ niĩ nawe arera, kaĩ ciana iria nemi irĩ na haro nĩ irĩkũ ici nacio, o icio ihingagia mĩbango ĩtarĩ yakwa na igathondeka ngwatanĩro no ti na roho wakwa? Igakĩiganĩrĩra mehia igũrũ rĩa mehia. Ngai nĩ akoragwo e concerned nĩ ngwatanĩro irĩkũ tũraingĩra thĩinĩ wacio, ĩ nĩ movement irĩkũ, nĩ alliances irĩkũ tũrajoin. It is very important. Ũtanamba kũnjĩra we wĩ kĩama kĩa ABC kana D, nĩ wega ũnjĩre what do they stand for. Maũndũ marĩa andũ acio marũgamaga namo nĩ maũndũ mangĩteithia Ngai, nĩ maũndũ mangĩtũma Ngai egocithie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. It is very important. Nĩ nyendaga kwĩra andũ ũhoro wĩgiĩ mũthamaki warĩ godly mũno wĩtagwo Jehoshafatu. Jehoshafatu nĩ ũmũĩ, ndũraririkana mũthamaki ũrĩa wathire mbara akĩinaga akĩrwo nĩ Ngai tigana na amĩ itwara-ini mathiĩ mbere makĩinaga na nĩ ngũkũhe ũhotani, na ndĩrakwĩra Ngai akĩmũhotanĩra na njĩra yarĩ nene mũno. Jehoshaphat, mũthamaki wetigĩrĩte Ngai, no nĩ agĩire na political alliance, ĩ akĩohithania, akĩgĩa na ngwatanĩro na mũthamaki ũtatĩĩte Ngai wetagwo Ahabu, kinya Ngai agĩtũma mũthamaki akĩmwĩra nĩ wewe ĩ wĩohithania na mũndũ ũtatĩĩte, ĩ mwaiga atĩ mwĩ hamwe, mwĩ kĩama kĩmwe, mwajoini kĩama, mwajoini coalition, nĩwe akĩmũrebuke. Ndagĩcenjirie tondũ maũndũ nĩ mathiĩte mũno, kinya nĩ akinyĩte handũ akaheana mwanake wake akahikia mwarĩ wa Ahabu, kona ũririkane. Ĩ maũndũ macio nĩ mathiĩte na makaingĩrana, no tiga nĩ Ngai waingĩrĩire, bamĩrĩ ya Jehoshafatu nĩ gũthira yathiraga. Nĩ hakinyĩte handũ kadota karĩa ka Ahabu, na nĩ wakĩririkana mũtumia wa Ahabu arĩ ũ? Arĩ Jezebeli. Gagĩkinya handũ rĩrĩa Jehoshafatu akuire, nako gagĩkinya handũ gakiuga ngũraga ciana ciothe cia Jehoshafatu. Nĩ mũthĩnjĩri Ngai woire kana ka mũico getagwo Josaya agĩkahitha. My brother, my sister, nĩ alliance irĩkũ ũraingĩra mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ andũ ũrĩkũ ũrenyitithania nayo? Tinera Mwathani ndĩrenda wĩ matu-inĩ ũkamenya niĩ ndĩ wa alliance A kana ndĩ wa kĩama B kana nĩ what do they stand for. Nĩ wega tũkahoya Ngai, tũkamatha Ngai na tũkamũria, Mwathani, what is your will for me kũrũgama na movement ĩno? I want to be an activist, no ndĩrenda kũrũgama na andũ aya tondũ nĩ marũgamĩte na maũndũ marĩa ũrũgamĩte namo. Utana join a given alliance, a given party of movement, nĩ wega ũkenda kũmenya wendi wa Ngai rĩ igũrũ rĩgiĩ party ĩyo, igũrũ rĩgiĩ movement ĩyo rĩ nĩ ũrĩkũ, na nĩgetha ũkajoini andũ arĩa marateithia Ngai, ũgakoragwo wĩ hamwe na andũ arĩa mareka atĩa, andũ arĩa marĩtie maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria, matihakaga andũ arĩa angĩ gĩko nĩgetha monekage marĩ ega, matiambatagĩra nĩ ũndũ wa kũgũithia arĩa angĩ. Let me tell you, andũ arĩa macikaga kuona Ngai kana kũrehithĩria Ngai gĩtĩo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekaga. That is very important. Tũkoragwo twĩ very careful nĩ ngwatanĩro irĩkũ, nĩ alliance irĩkũ, nĩ andũ arĩkũ tũrenyitithania nao nĩgetha to advance our political causes. Na tũririkane ti politician ũgatũririkana, nĩ Ngai ũgatũririkana. Na Ngai atũmagĩra Musa rerwo kwa Firauni, ona angĩkorwo ndangĩaikĩria Firauni kura, akarerwo kwa Firauni. Reke ngwĩre, my brother, my sister, ti andũ arĩa tũgũthura, nĩ Ngai. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ĩno next week nĩgetha tuone tũhana ta andũ a Ngai, what role we have thĩinĩ wa maũndũ ma politics. Tũtikĩhoe na twĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania oro rĩngĩ atĩ we ndũkoragwo na any political preference, na watũririkania twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ cumbĩ ona tũrĩ ũtheri wa thĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga. No mũthenya watwarĩria ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na alliances kana kũgĩa na ngwatanĩro, twĩnyitithanie na andũ arĩa magũtĩaga, twĩnyitithanie na andũ arĩa ũngĩgocithia nao. Nĩ ihoya ritũ atĩ ona tũgĩchusi mwena ũrĩa tũkũrũgama naguo, ona tũgĩchusi andũ arĩa tũgũtwara nao, Mwathani, to make decision ti tondũ arata aitũ nĩ maratwĩra, ti tondũ gũtariĩ kũhana, no nĩ tondũ nĩ tũkũhoete na tũgakũmatha na tũkamenya atĩ ũyũ nĩguo wendi waku wĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Mwathani, tũrathime na ũrathime mĩtũrĩre itũ, rathima famĩlĩ citũ, ciana citũ, ona our spouses, rathima mawĩra ma moko maitũ na biacara citũ, namo maũndũ marĩa twĩkaga magacĩre marĩ mbere yaku. Nĩ twagũtia na nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ thengio tondũ nĩ ũthiĩte mbere mwaka ũyũ wa 2022 ũgĩtũhingũragĩra mĩrango thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũhaya twĩtĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Paris Masha, nĩ ndacokia ngatho. My sister, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Lilian Gachoki, you are a blessing, na nĩ thengi nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũraruta, and thank you so much nĩ ũndũ wa kũjoin for this inspiration. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtindie thayũ, naguo wega wa Ngai no tugi wake ituĩke cia kũmũingĩhĩra. Asanteni sana, rathimoi. Have a great weekend. Rũciũ tũkorwo na live broadcast, no no ũthikĩrĩrie message ya YouTube, na Ngai nĩ agakũrathima. Asanti, thank you.